ũcio nĩ Waithaka wa Jane ũrĩa ũinaga nyĩmbo cia mĩgithi me hamwe na Kabuda. Kabuda wĩra wake ũkoragwo kũmũ backup makaina nake na performance yake ĩkoragwo top notch. Na kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Solomon Mwangi nĩaugĩte Kĩnango was so lit. Nake Nyaga nĩaugĩte it was so good, eish I loved it. Nake Steve nĩacangĩire na akauga this was fire the place. Nake Miami nĩacangĩire na love emojis na akauga karaiko to the world. Nake Simon nĩacangĩire na love emojis na akauga it was so amazing, come back here again.